Kuja. Wena mundu wena mundu urautire ku mundu kagure akengwire tutura twaragia nake for 3 months online kagure family yakwa ni yarega kurega kiga family yakwa ni yarega mundu ucio Vipi gani? kaiko ni wota zake Ayo kuona eterera ikarete gukitwe no mwana andu maroka guku magithia ikarete mieri kutoka Amerika ate kuma Amerika wena mieri 3 na wiki murangori na mieri 3 twariga hanye na turorete mieri ni ndorete wakau ngaigana ndari muno ngugukira tiga kungomera na hinya ngwire mundu uria ugukoywo na ndirona hita ni uyu kana uyu mundu aingi uka nyumba gaka ndaumaga atigire sport gaka atigire kia nikinya kuri yakwa ndiji kuri aria wekira ugite gwika atia kwenda nimpata kwa mtandao ndiramuonire mtandao-ini na nitego kimweta bebu ndari gukorwo gurukaga na ndungiona mundu rume guku ona we no wita jangiri be ni ndokite kuhura nguo ndi ndahura ona imwe na nie ni mundu randwaraga kire anyuaga indo ndune arafu ikira kou ukahatia kuka ukahaha kai tiukiura utikiura atia nena safi athia na ndona ni ahinga na gukwaingira gaka utikiura kakuna murango ungina amenya ndaringithire murango ndahurĩtwo haro nekana ithio ngoma ici muke mugiyunga atia no yo atwire gukumierie mieri aratwire ndokira na ithu twoka twina iri uyu athiete ndokira haha turehagirwo baki kukaga o muthenya gukaga mundu mukaigiro bucket ya bata tutangĩthiũkĩra haha na bucket ĩyo kwanja rĩrĩ kona rangi nĩ ya rangi ũyũ ona hatire timbura titirendi ona irio tũrĩ aruta rĩmwe ũmũthĩ tũrona tũkĩrĩa Ngai Ngai nemo mama apararete ono ira wagũtũkũre nitũrachandaga nake online like nikutumaza kuri arachandaga online no aona okakenya ri anjira ndi tukutane ona my friend tu my friend anjira ndi your friend chakula gani agũkũraga atĩa mũndũ ũyũ nĩ mũkora mũru my friend achutia ndi kanya tu ndi kwa mũndũ ũtoĩ na ndi bali kutoka was anaye pia yeah your friend help me wati akiria kanua ya na ndiho na mtikaje kukutika ndokauma nitari na ikuria nyeri no nitandatu ahutirio akigamba agambire erorokire akiuga Ngai kana gao ona kinya gutera tare kinya thaka utire kindu ndonire ngena gakitaka kana ndari arafu kati maina kibiri akati hoito tuan wake ndio mkubwa ndio moro guthira ucio no kamuona ringi
Yenda kukubume kwa dame ya ngai. Nende yako. Otile kwa moka. Otile kwa moka ito wako ndi hande hikai. Ndi atinde tende hikai. Eh? Nidi kwa twanga. Mona ndiakira. Ndio. Oi bore kai. Alafu Guko kungiyurithia andu ngomu batioya. Hapana, ni ile. Ule. Sasa nitaka kumwona yale. Anasimuambia nimwambie asikuwe ama asiniue mimi. Hivyo ikifika mtu aende na yake. ukamuka. Ndio nakuka na ndio kweka. Kana fikashoka na kimoko. Ikiwa tibange nona huko Korea Korea nenda asiwe nikaigurie ndio ile wewe ulisoma maguru na ndani matere ndona nginya kila gakwa kila unirwo rwa ni ndiraje nginya Korea haha na matata matune mathire ku ikinya kindu kiu kiraconaga ri nikio kira na yule tari kinyao naigua guku gutithambagio na gutigia giko gutigia gutio unasikia kisilula utasikia kisiluli haya umba okono takesha kwanja kuhutia cio morango kageria hii njoe raisi asa piugo agendi aya njohega ya kwani na no ya ni ngoba kanto Tiga hiyo tagira magetha kagire tutihoe ntoge kiniki kimane kirima kiho kiega ri nduhoe githenge ni njeteire muthenya wakwa wa kuria okirie ni ndikuhoya ringi oete nganogia ngai ngai atakinogaga na kwa ngai ni munogu ni aneane ndio riu eri Orokita kwanza mimi ena mimi ndio amira hivi na mutikandange guko rio mundigio haha ni ndaremire kurika na maigua tondu wariri kweli kana watangi tutumira ndukambona ringi ndugakona ringi guku ndukauma titikauma ungiuma ona ukono aume araumira ku haya uma Ngai Jesu nini ntumuleka huko kani mutiwa kama kuibida manuka kuibida manuka tunapamba gaya ta mutiwa kaduri matati utuko ki we wikaga atia guku kuhenyoka ati nyoka iyo tumana bayore sira kura wako itike kura wako tishia basi tari yako nenyoka atisirikire kama bure kai tutiko utotiko kikine nikio kai kwa ngoro kumya kairi wakita bitaja matiro weha kitio ko ni kiro ni bila wako ni uti kipinuka na kishi ni hiyo no da badia ko ndo doka mutio kinya maguru manyu mutio kama nito sona hapa ule bada kwa kumela kwa na mutio kama
Na tutiruga na titherũ na tũthiĩ tweciria. Toka mwana nĩranyonire kĩara. Nĩũrotire kũgũcurĩkĩra wĩciria ciana cigana gũkũ. Tũngiuma. Tũngiuma ciana cigana. Tũngiuma. Wĩtagwo atĩa? Ũrakwaka wĩko kaga. Woka atĩ ũmũthĩ. Ndakũrindĩte. Ngai! Nĩwe ũkũrĩhĩho. Mwathani ndagũthaitha ndũkareke ngwe. Ndagũthaitha ũtore. Ona kaba ngĩrĩo rĩu ũmũthĩ tondũ gũkũ tũtiuma. Ngari ĩyo ndakuma. No rĩrĩ kũndũ gũkũ kwĩna maũndũ matarĩ mega. Mũirĩtu ũcio ndona ahana white. Ndonaga riũa. Elevate chwa. Rĩu ona nĩgwĩtia kaona titaheagwo irio. Kana rĩaga cianya Iguai. Mũngarũga no. Andĩ kũrĩ rita rĩago nĩ nyoka. koguo akuaga iria atwaraga kwĩ icio ingĩ. nĩkwendia Nĩkuo nĩkwendia. Andĩ nyoka ya tondũ. Ati tango. Higo. Ati kĩo nĩ kũthikĩtia. Sige. Niĩ no bangi baita marema. Nĩmarekeita moĩ. Mwathani tũigũrĩre. Atĩrĩrĩ mwathani. Tũkũhoya. no rĩu rĩ Tamasa. Mwathani twakũhoya. Tondũ no nginya rĩrĩ nakĩona wĩna kĩria ũyũ oya tuma ndagũthaitha ũyũ kaenga ti Mwathani tũiguĩre tha Mwathani. ndũrehete kĩnyitio na ithuĩ Makai Tũiguĩre tha Ũyũ nĩ ũrimũ ũndũ warĩo. Mwathani. wega na wĩtĩkio hanini Tũiguĩre tha. Wĩtĩkio wa andũ. Gũkũ waingĩra ndũngiuma hapana kutoka. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha Mwathani. Nginya kairĩtu kau karĩ na kũu tũiguĩre tha Mwathani. Mwathani tũiguĩre tha Mwathani. Hoya igũrũ na mũtwe mwega. Ũcio aingĩra na kũu ndangiuma. Ona kĩagarĩte nĩakaikĩrĩndũ ikarĩte. mũirĩtu Tũiguĩre tha Mwathani. Jehova Tũiguĩre tha Jehova. ndagũthaitha Ngai tũiguĩre tha. Tuonekanĩre Ngai. Ũi Mwathani. Tũiguĩre tha Mwathani. Tũiguĩre tha Ngai. notũhonokie ndũkareke tũninwo Mwathani Tũiguĩre tha Mwathani. ũhonokio watũhonokia haha Tũiguĩre Mwathani Mwathani. nĩtũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku Tũiguĩre. tũhonokie tũgwagũthaitha hingo nĩwe Tũiguĩre tha Mwathani. Tũiguĩre tha Mwathani. ũkĩra Tũiguĩre tha Mwathani. tũhonokie tũiguĩre tha Jehova tũhonokie Mwathani tũhonokie Jehova ũyũ ndũkareke tũninwo Mwathani Tũiguĩre tha. Mwathani.
Acha Ngai. Atia. Gũkũ gũtiuma gũkagũra Ngai tũkandange. Ũmothi. Ati only risk. Uthecio sana tigana. Gũkũ gũtiuma no igua. Haya. Hebu jaribu. Hivi hata sitaki kuona. Ngai yole hakiri. Wacha wakisi. Urako kirihana ni mathire. Haya, hingũra. Ũretetwo nĩ kũrĩo nĩ ũkuno. Mũthĩ mũkũrĩo erĩ. Nĩ gwitua magathĩ. Ũkuona ũrĩa ũkuona ĩ. Tũtikauma. Wĩtue mũjanja hau na ndũhana. Ndomboke, ngereko. Tuhingũre basi. Ngai. Hingũra. Wĩna ngoma we. Hingũra. Basi hingũre. Tacoke cabicio hakwa nĩ ũrĩ mũtwe mwega. We, ni nini? Kaita. Pole yako. Ile ni nini? Kai. Sitondora grande terapi haja na ile kule ile. Niki kutuile ko. Ura kwenda tora. Kai. Tamenyora kugandiku. Kai. Abotige. Niki bimu kino wa moliye. Tako jina ni kusuno rasuniro. No. Ketikireje. Kemutuke ule. Kai ona kama uko ni bwanja uko ni bogorani. Twingirai. Twatire wakiwa. Gikora atumia 1 2 3 gikoma kura atumia atatu maikarita flow-ini geikari na ku flow-ini akija ati ngire kugutia raki kumbe mundu cire kuthenjanaga Ndakwiraga. Ndakwirire atu kai mwire turathenjira ukiona andu ere matheci ukionaga Ni muragani. Riu wauma atia kukaja tukia kaubwe wigo guturikara bauthi then kirokaga gikagucia mundu uria kirenda kuona kiakwana kiathiri gikathenja kiathenjari gigekira ngao wancija kirenda bangi ni gikauma na bangi no abotige ni nitaranyita wega kana urenda kunjira ni gukura kuaga ndakwira ni kai wa ni mama boya ni mama atuta tondu ndakwira atiriri ni mareke ngwire kirokire gikinyira wa mwisori ucio warike sabina kitemura kuri kaganda rock and key ni ndinda kai ndo bengi nyonaga sai abotige tapona tirite kuma nireke ngwire na ni kuma riria mwathiriro ndi ndauma maru-ini ndorande nguhoya kirere mathengi ni ona ndagikena mwathani ni thengio ni gucokia ni kama kuna mambo inaendelea kama US uratwara US na tietoku kuna mwije turari bau ateretwo ati ne gutwaro aga ati heto gwa kiretu ati arutiro saiba ina kironi ni ngute
kaire tukarari bagure karugara tiragatiri ni ndokire guko ati atose mani nake ndina stress akimwira ati ne kumwika counseling kari na igura mieri iyo itandatu ati kai karete okutondo kathina kandirio ko uri ati kimundu kiu giokire gikimubutia ndaugo o kino mwana ke ukiura nake ngekua ona ndamenya kwatire ate ndabulitire ndekire ate nyure kiuma ona ndamenya kuria kwatire tondu no aibio wa muho igoma imbareke riu kuma mwiri tungina theine mwiri tu riu abotige ndeto ici ciothe uranjira riu murekagirwo maundu maya gwake nyumba kana ni kinyumba guku Kenya kana guku imagine ati ameniara benagia ati mutumia matwira ko aina mieri yoko kaire tukau karatwiri atiriri kwanza karatwiri atiriri ati kure utukone turaiguire gukiaje ne rumena ko karatwira atiriri ati kuri manyoka makorago na ku kirumbu kiu ati koko kite ko bewira ati kamunda kori ati karathambagia nyoka kakirwagira ati ciara nyoka icirana jeta mundu murwe mana ni maturu ne turaigwa gukiruruma atarumeka ni ndihambira ngiri ni no igwira aranjiri ati ara wiki igire aboti ya ba ujire atiriri kagure urenda ati turari horo wa mundu rume ule aranjira ha horo mwendete ni wamenya ndaingira kungi mutambi ni wetha thamiri yakwa ni aregana nake we ni ndakwirire mama reke ngwire ni gutire mundu ungatirasti oguo I'll never trust anyone. Ito nduriri ucemania na mundu ine ni social media mundu oke inbox aje gukwira nganga gugutwara reke turore undu kundu aboti yo na aboti ona ndikuitathirite ithano ri ni umwendire seriously ona uri nini ni wa social media asiangiri nigwa haya mutumia turani nake ri urari mutumia mukuru ri ati we ejo akamugurire nguo ni no ndirete kiande to ici wenda ati akamugurire nguo ugo ingeria nyumba yo ri emerio ariuma na weri ati anga ngiwa rutaga wira uri ku mutumia kana ndumagwa ko muheagwo wira uri kwira muikaraga o hau gakona ini handu ruthingo ine muikaria flow ni mukuria ni muraheagwo irio manjira gati kuri muthenya mahiru no ni tutina leo na ndathi ndira ngumaki turiko ndakwira ora ta kigwa kingi ni ngaragu ni I was shocked ni ndira urona kikuna maitho I can imagine riu ri abotige ngikukwika ira gucane turi haha ri amoya ri amutwara na kuwara mutwaraga ri athi ari wakamuthinja ka ujirire ati thikiriria ithu turikaraga kirumu na turanyita apo tigana cukire tiego ndakwira atiriri kira kirari bamugo ri ithu turikaraga kireini bamukia olumage turikaraga ri kimenya kiuki hau ni kete buru kinene no hari na murango hau aingira mundu ucio akaya rita rimwe tarakaya gaberi ni warago mutumia ucio andiri kune kuingirite andu 20 tutawamia rie ne biashara enayo kana ni biashara tondu wari kumaria kana ni kwendia kana ni cigarendia kana ni ki na undu ngine atiriri gikiuma kuuri gigoka na suba ya thakame gikanyira tukirorete kugwara muraga agacoka kariwa thakame cia Mimi ngoko murenda gutwarwo kwa ngoma no ogane ni kuraga marora ni mwathani ni wacokia mawe makoma ngaithengio no wekagure ma iyo ni lesson nene muno ara nguhupu mama ni wagia mutwe nguhupu ni wagia mutwe gutrust mundu na ihenya ugo kiundutho ni kwetera gwati in fact no on atiriri haya nini njune ndikire na mahitia no ni wigwa mutumia tocio erwa ati tuthiuka mbure uko kwagure nguo kimuti ni kuonania kwina ukora muingi muno bururi haya yes ona mundu akwira othiuka muthambirie nguo ndugetikiria ugu nake wina igu nake nduri nake akorwo ena depression ndikiriria ari na depression nigwe aratwira ni mwitu munini ati macemania nake akithio uguo akimuria riu nikikiuru akimwira akimubingo kirora mundu abingukagira mundu kimugo ri kadeno ri irarora mundu mathina make exactly agatika advantage ru arakuonithia gukuhe aguguteithia na raini iyo ni ndakithie ni mutumia mukurwonire atiriri uno ahure nguo exactly ona thia kuhura nguo akimuria no wone mundu uhuraga nguo akimwira iyo na ni hura nake oyo pregnant ri akiona no amwike counseling nake kagurere akiona ni muiretu muthaka ni akangwire mundu ngietu niwe wonere no ni ndenda kwithamba tondu riri ona kumaira twi flow ini ngai wati kwiratha
Ona giko kuu gĩkĩ mũno nĩ mũretha. We ati kũire tukaukara tuiria atiriri kama korona kuu thutha ati inyuĩ na moka gũkũ rĩ nĩ muonaga ta mũgĩaga rũkũngũ aca mũconaga ũtukũ nĩ nyoka na Ngai mwathani. What? ati tuconaga rĩu ũguo araria wĩ mũcona nĩ nyoka atiriri ona mũtumia ũcio arugaga atiriri hwaĩ-ino nĩ araiguire wa gĩcũnacunoka aurĩa acũnacũnagwo na ndũrona kĩrĩa kĩragũcũnacũna magũrũ kuo nĩkĩo mũraina ndũroneka wĩna gĩko ndũroneka wĩ mũhunyũku nĩ nyoka gũcũnwo nĩ nyoka gũthambio nĩ nyoka nireke nithiĩ handũ ingĩthambĩra thiĩ wĩthambe ingĩra babu na niĩ ngũhiũhagĩrie irio ici nĩgetha ũhote kũrĩa wega tondũ rĩrĩ no kaĩ nĩ njũĩ nĩ wagĩa mũtwe na wĩigua mũndũ akĩringaringa ũtekũmũmenya rĩ ma ndũkahingũre mũrango ndĩrona ta kĩrangora rĩu makĩte mũno wĩthambe Thank you mani gũcokia mahoya tondũ ma ũcio mũirĩtu nĩ aritĩte na ndarerĩkaga niĩ no njugire thengiũ